Tiremwe Mary ona kana matatu wanona atwarithia a nduthi makihuthika kwendia ngumo ya muteti kugemia kambini na rimwe gutumura ngui icungagirira atwarithia aingi a nduthi kugurara ona rimwe gute mioyo na warora wega ukaga uria urametete guka ni gutangikira mumirira ma ngui ici. Bishano ya kuthikariria mabatarania kwa ihinda yana kureka kandoro ruhonge ruru na gutua atwarithia a nduthi njera ruhi atina mbeca nini no mahuthike guthogothayo na mundu ndakamake. Wanasiasa mokaga magatwita andu a nduthi mugatida mugathiururuka nao mukihura honi no muico-ini akunengera ciringi 200 kana 300 no hindi ya akahota kwa ni gite kiria arang'ang'ania akaingira igutire hindi ngimukamukona nake tondu hau na hau uguo niho akaambiriria kuhingira icicio hau uguo nekire ngari tinted mutikaje wa kumuona mamenye uria marathie gwika ni andu a nduthi ni sector mararira kugu matikagerie guthukia haria nduthi uria nduthi sector ya nduthi ireka nigetha matigatwikia ni andu oru. Ona thengia ya kunjiro cige gwithemana na meciamanio ingicungiriria ngaheha na kwa kuhuthika kuri aria mahingagira maitho tarani uyu na tondu twerekeire ithurano-ini jeshi ya nduthi ugite ndiharirie kuhuthirwo na kurumirira mawatho meru maria mateithiririe gukinyanio ni thirikari. Makinya mayo ni maritacukagirio aria merikana guthoga thayo wa bururi kugerera na bajero rithiite na mbere na kuheo mutwarithia wa nduthi guothe bururi-ini. Tutikae gukoragwo tukihuthirwo muno ni andu a siasa ati tugatinda tukirwo tukome tuthiuruke tauni guku tukihurahuraga mahoni ithuĩ tutuike andu a kuruta wira no ti wira ohoro wa gutuikaga ati ni uheirwo ciringi igana rimwe ni uheirwo meri nigetha utindage guku ukihurahura mahoni. Uruta wira waku na utige kuhuthirwo ni wana siasa na utie mundu wa bodaboda makona shughuli nake ona ungegeria uhutie mundu wina nduthi wonekana we niwe wina mahitia no ngiringwo wonekana we niwe wina mahitia. Nĩ kimera-inĩ gĩkĩ kũrĩa atwarithia a nduthi mahumbagĩrwo maitho nĩ iheo ngũrani ta reflector jacket mbeca na kũimbaimbio gwa sako ciao ĩndĩ thutha ũcio ihinda rĩa mĩaka 5 ĩkũrũmĩrĩra maithori mao macoka kũrĩra thĩ nĩ kwaga wa kũmathikĩrĩria. Iganĩra na kĩrĩa ũrona wĩ taũni ĩno no ti gũtindaga atĩ ũgĩthiĩ kuga atĩ ũrenda gũthiĩ gũkinyĩra nyingĩ igacoka igakũra no korwo nĩ muoyo waku. Twahũthĩrwo gũthiũrũrũka thĩinĩ wa taũni nĩ ũndũ wa andũ a siasa kaheo ringi ciringi 100 kana ciringi 200 o mundu no thutha woguo gakora matikoragwo na shughuli na ithuĩ angĩ mokaga magatuhenya na magũtuhe license angĩ nĩ magũtuhe ona insurance angĩ nĩ magũtwakĩra ona ibanda no ũngĩrora ona harĩa tũrĩ harĩ ona riũa na gũtirĩ maũndũ ta macio macokaga kũhingia. Atwarithia a nduthi marauga kimera-inĩ gĩkĩ maũndũ maingĩ matirĩkagĩrĩra wega na amwe ona nĩ moragwo nĩ atumia ao na gũte mĩciĩ rĩrĩa maregana na itua rĩao rĩa kũhũthĩka ũru. Nĩ tutete anake ta hakuhĩ 6 manahũrwo na yani muno kũragwo twanate acio no rĩu thaa ici ũgitĩri nĩ mwega. Matige kufuata ateti muno tondũ kufuata ateti muno mundu akerwo ukatuthie nawe agathie na ndamenya ni ati arerwo agathie akagira handu hena mbara na hena uteti to ni gurigana ta hindi uteti wari kuo kahinda kangi andu anduthi ni monire thina muno ni tondu maguciririo no uteti magithie magika maundu matagiriire no uria njui ni atiriri uteti wagiriire gukorwo wona werwo muthi handu mugakorwo mutegwika violence nigetha ugakorwo ni andu no rithini wa kuri andu amwe makoragwo mena undu wa haro kana ringi magathima makahitania na andu aria angi. Tauni-inĩ ya Samburu utongoria wĩtĩte kuhamurithia aria othe makuhuthĩka na muoroto wa gũthoga thayũ thutha wa munene wa borithi kũrutĩra mũkananya na kĩrĩa irahuthĩka rĩu rĩrĩ ũrugarĩ wa njatũkano cia ũteti wĩyumĩrĩtie matũra-inĩ. Ndĩmahotete kumera members a stage ngamera mwaka ũyũ kana mwaka ũyũ nĩ ũroka gutire tutigwitikira ithu andu a Starlight gutumika ni wana siasa tondu kiria ithu twionagira wako ni 50 itu kana ni igana reke tukone icio twaiganira no cia wana siasa tukauga rita riri ringi tutigwitumikira nacio. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius
Kareithi wa Munene.